Maria tukuharirie Inooro Miaraho arutwo matanyihiire milioni 1,200 kwambĩrĩria kĩgeranio gĩa KCPE. Seneta Mithika Linturi kũrika mbĩtĩka-inĩ ya gĩturwa kĩa gavana wa Meru na tigiti wa UDA. Mũnini wa president kwĩrĩra Akenya arĩa maikaraga Ngeretha ngwatanĩro ya gũkũria bũrũri agĩkahotana hamwe na ngwatanĩro ya atungatĩri mwena wa Embu kũria thirikari ĩgathĩka mĩtaratara ya kũhorohia thogora wa mũtũrĩre. Mitambo-inĩ ya Inooro TV maya nĩ mohoro ma Inooro Miaraho rĩtwa rĩakwa nĩ Wangeci wa Mũriũki. Twambĩrĩrie mohoro maitũ mĩaraho ya ũmũthĩ kũrĩa arutwo matanyihiire milioni 1.2 a kĩrathi gĩa kanana nĩ manjĩrĩirie kĩgeranio gĩa KCPE kĩroko kĩa ũmũthĩ makĩambĩrĩria na mathabu na gĩthũngũ mathaa-inĩ ma thinacara cia kĩroko. Igeranio nĩ ikũrutĩtwo ceceni-inĩ cia ũnyagia na igatwarwo mathukuru-inĩ na gũkinya thaa 2 cia rũcinĩ arutwo nĩ mekwanjĩtie igeranio ciao. Masewadia wa Mrithi no aratuhingũrĩra mohoro maitũ na riboti ĩno. Mathaa-inĩ ma thinacara kaunti-inĩ ya Nairobi, maobitha ma ũgitĩri na arũgamĩrĩri ma igeranio mekũgomanĩte ceceni-inĩ ya ũnyagia wa igeranio cia KCPE mwena wa Westlands gũtigĩrĩra nĩ ciakinya thukuru-inĩ itiganĩte cia mũciĩ mũnene. Aruto matanyihiire milioni 1.2 nĩo matanyĩtwo gwĩka kĩgeranio gĩa KCPE mwaka ũyũ. Our examinations must be credible. Our results, our education system must be respected worldwide. Gũkinyĩra thaa 2 cia kĩroko igeranio ici nĩ igũkinyĩte thukuru-inĩ kaunti-inĩ nyingĩ na ta mũtugo arutani makanjabĩra gĩceni ya arutwo nĩguo gũtigĩrĩra gũtirĩ ũkũgĩa na mweke wa gũkungia wara. I want to urge my officers in the field who are monitoring examinations throughout the nation to focus on the integrity of the second paper as they walk to any school to check. They should proceed to go and inspect the integrity of the second paper. CECENI 28,316 nĩ ciramũrĩtwo barĩ gũikarĩra kĩgeranio gĩkĩ kĩrĩa gĩkuoya thikũ 2 kũringana na ministry ya gĩthomo. Gĩkĩ nĩkĩo kĩgeranio kĩrĩa gĩkũiganania mwaka wa kalenda ya gĩthomo. We're very happy that at least even through the COVID period, the challenges that we had, our children have remained in school. They've been able to get this opportunity to sit the exams. No year has been lost. This has been very important. Ona gwakĩrĩ ũguo ũgitĩri nĩ ũgacĩrithĩtio jana thĩinĩ wa thukuru iria kĩraigĩra ici gũtigĩrĩra gũtirĩ mũndũ ũngĩingĩra kũthogotha thayũ wa arutwo aya. During the examination period, we will not allow strangers within the school compound. So we don't expect any stranger within the school compound, or let me call it centers, during exams. Na tunataka tu kuuliza washikadau wote, wazazi, viongozi wa makanisa, wanasiasa wote to support hii kazi of administering the exams so that we post good results at the end of it all. We are giving a guarantee that these examinations will be conducted in a secure environment. So our belief at the end of the day is that we will get credible results. Kuma kaunti ya Kajiado, Kirinyaga, Nakuru, Kisumu, Meru nginya Lamu gũtirĩ thĩna o wothe wandĩkithĩtio ũngĩrigĩrĩria arutwo gũthiĩ na mbere na kĩgeranio gĩkĩ. Let us give the chance to our children to display what they have learned. Mĩaraho ya ũmũthĩ arutwo merĩgĩrĩirwo gwĩkĩrĩra iratathi rĩa gũtunga ng'ano cia kĩthũngũ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Masi Wadia wa Mũrithi. Kathasha mwanya Masewadia wa Mrithi. Oho minista wa ũgitĩri nĩ augĩte atĩ thirikari nĩ harĩirie kũgitĩra waragania wa kĩgeranio gĩkĩ na njĩra ciothe. Matiang'i augĩte atĩ maabitha a thirikari nĩ megũkorwo makĩhungura matũũra-inĩ mothe bũrũri-inĩ gũtigĩrĩra atĩ gũtirĩ wara wa kũgio ceceni-inĩ ona ĩmwe.
Minister for Education is in Kakamega today. My other colleague, the Minister of ICT, is in Kajiado, and many of our colleagues are out there to ensure that we serve our children and ensure that this works out very well. So thank you so much for your commitment and for your dedication. It's not easy to wake up and get here at this time of the day. This time of the day, but it shows commitment. OHWO 15 a Kitui ni maraikarira kigeranio gya KCPE. OHWO aya maugite ati mena matanya ma gwika wega na kio kiao gya githomo gitikurira thi. Murugamiriri wa IGERANIO Ibrahim Hassan erire arutwo ati ugitiri wao ni kugacirithio na njira egwete na oho ni magukorwo na riera riega ria gwika kigeranio. Wale wafungwa ambao wamefungwa ambao wanafanya mitihani ni 15 kwa jumla. Kati yao hiyo wafungwa kuna mtu ambaye life ambaye amefungwa maisha. Pia hata huyu akaamua kufanya badala ya kukaa tu. Kuna uwezekano Mungu abadilishe kutoka kifungwa life iwe ni ya mwaka, alafu haja kosa matumaini akasema kwamba anafanya mitihani leo. Na nilipoingia life sentence nikaona ya kwamba kwa kuwa imekuwa hivi na vile mkubwa wetu aliingia, huyu mwenye ako hapa aliingia hapa gerezani hii akatuonesha kwamba hatupaswi kuwa jinsi tulivyo bila elimu. Wanawatayarisha kwa mitihani na wako tayari kwa saa hii ambayo ni leo kukalia hiyo mitihani. Niko na furaha nyingi kwa kuwa nafanya huu mtihani, kitu ambacho sikuwa nikitarajia kufanya. Kumashigi githomo tuthie county ya Busia kuria aikari a itura ria Busibwabo. County ya Busia ni matigetwo magicakaya thutha wa ciana ithatu guthererio ni maaĩ cigethambira ruĩ-inĩ. Aciari a ciana ici iria ni cia ũkũrũ wa mĩaka 7 na 11 marauga atĩ mararĩ nacio igĩthaka na ihinda rĩa gũcenduka o hanini tu nĩrĩo ciratũnganire na mũtino ũcio. Aikari rĩu ni marahoya thirikari ya Busia ĩmateithĩrĩrie gũtigĩrĩra atĩ rũĩ rũrũ nĩ rwekĩrwo rũgiri, kuona atĩ tirita ya mbere adu na mahiũ gũkuĩra ho. Walikuwa wengi, hata tulikuwa tunaongea tunao hapa tukipiga hadithi. Sasa wakati fulani walitoka hapa wote wakakimbia wakienda kwa barabara pale. Walipoenda kwa barabara, sisi tulifikiria labda wanaenda kutafuta kuni ama wako tu kwa michezo yao ya kawaida. Muda sio muda, nikiwa kwa jikoni nikaona kijana wangu mtoka anakuja kuniita, mama, Sheila ameangua kwa maji na wenzake wawili na hajatoka. Sikusema lolote, nilipika tu nduru kweli kwanza mwendo kwenda mtoni. Nilipofika mtoni kulikuwa na watoto wadogo ambao alikuwa ameenda nao. Wamekaa chini wanachukua mawe wakirusha ndani ya maji. Si ajali hii peke yake. Hii mto imeua watu wengi sana. Hasa mbeleni tulikuwa na shida za mamba zinaua watu hapa, hata ng'ombe zinakufia hapo ndani. Watu wanakufia hapo ndani. Serikali inaangalia tu. Kwa hivyo serikali yetu ya Busia County imesahau wananchi. Na tushoke cigeranio cia KCPE kuria thukuru cia andu kĩũmbe iria citanahota gũkinyia namba cia arutwo 30 nĩguo gũtuo ceceni cia gwĩkĩra kĩgeranio nĩ magũturanĩrwo na cukuru iria cia mũingĩ cimarigicĩirie. No thirikari nĩ ĩranĩire atĩ maumĩrĩra-inĩ ma kĩgeranio mũrutwo ndagaturanĩrwo na ceceni iria arekĩire kĩgeranio, ĩndĩ agatarwo arĩ wa kũrĩa arathomagĩra. Mĩhang'o ya arutwo a kĩrathi gĩa 8 gwĩka kĩgeranio nĩ yanjĩrĩirie ĩtarĩ na mĩhĩnga o yothe kaunti-inĩ ya Kiambu, na nĩguo kwaga kũhingĩrĩria arutwo arĩa cukuru ciao itanakinyia arutwo 30 nĩguo cituo ceceni cia gwĩkĩrwo kĩgeranio. Imwe nĩ cituranĩirwo nĩguo arutwo othe matikahĩtũkĩrwo nĩ mweke ũyũ. Nĩtwanjĩrĩirie kĩgeranio wega Kabuko Primary School ina arutwo 49 na nĩ tũrĩ na angĩ tũnyitĩte ũgeni metagwo Lily of the Valley
na ni arutwo 21. Gitumi gĩa kũmanyita ũgeni nĩ ũndũ wa watho ũrĩa warutirwo nĩ Kenya National Examination Council atĩ ndũngĩkorwo na center ũngĩkorwo na arutwo anini gũkĩra 30. Nĩkĩo rĩu no nginya tondũ nĩo neighbor itũ magĩtũria tũmanyite ũgeni na tũgĩtĩkĩra tondũ nĩ ciana citũ. Na wothe no nginya eke kĩgeranio kana private school kana public school, no nginya korwo na environment njega ya gwĩkĩra kĩgeranio. Nĩkĩo rĩu mokĩte gũkũ tũkamanyita ũgeni mekire gũkũ ta ciana citũ. Kũringana na arutani, arutwo aya mandĩkithĩtio na rĩtwa rĩa cukuru wao na maumĩrĩra makaneanwo na rĩtwa rĩa cukuru o wao, no kĩgeranio maturanĩirwo nĩ ũndũ wa ũrũgamĩrĩri mũkinyanĩru. Certificate za wanafunzi wetu litatoka katika jina la Lily of the Valley Junior Academy, wala sio Kabuku. Pale ni kuwahostiwa tu wakati wa mtihani peke yake, lakini certificates, kila kitu, cheti zao zitatoka katika jina la Lily of the Valley Junior Academy. The index number ni katika kila shule. Index zetu tulifanyia shule yetu hapa, index ya kwanza hadi 21. Wale pia na wao wako na index zao za shule zao. Index hatujachanganya, kila shule iko na index yake, Kabuku yao, sisi kama Lily tuko na zetu. Pale ni kama kumepewa jumba la kufanyia mtihani tu, ila index number iko katika shule yetu hapa. Mihango ya kũhingũra container ĩgĩthiĩ na mbere kĩroko na arũgamĩrĩri a ceceni ciothe makĩroka kuoya igeranio. Mũnini wa commissioner mwena wa Limuru Charles Mukere arutĩte watho kũrĩ ahunjia na ateti meherie inegene o rĩothe rĩngĩkorwo hakuhĩ na ceceni cia kĩgeranio, na watho ũyũ ũkĩte o rĩrĩ ũrugarĩ wa ũteti matũũra-inĩ ũranyita ũrugarĩ o gwakĩa. Tunatarajia kwamba siku itakapoendelea tutazunguka na kutembelea shule hizo kuhakikisha kwamba wanafunzi wanafanya mtihani kwa njia iliyo sawa. Hatujaona lolote la kutupatia wasiwasi. Hatutarajii mtu yeyote kuingia katika shule wakati mtihani unapofanywa, na tumetoa ilani kwa wanasiasa ambao wanatembea na vyombo vya kupasha habari kwa sauti ya kwamba wasipite karibu na mashule. Muda wa kampeni haujaanza na hatutarajii wanasiasa kuzunguka wakipiga kelele katika maeneo ambayo mitihani inafanywa. Thukuru ma andũ kĩũmbe marĩa matanahota gũkorwo magĩkinyithia namba ya arutwo 30 na gũtuo ceceni ya gwĩkĩra kĩgeranio othe macokereirio cukuru-inĩ ũmwe gũkũ Limuru nĩguo gũtigĩrĩrwo gũtirĩ mũrutwo ona ũmwe wahĩtũkĩrwo kana waga gwĩka kĩgeranio gĩkĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kabuku, Limuru, kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. Kadha mwanya Charles Gĩkunga wa Kariuki tuthie Transmara kũrĩa gũkirĩte wagagu itũra-inĩ rĩa Mapashi mũhaka-inĩ wa Kisii na Transmara ya ithũĩro thutha wa andũ matoĩkaine gũcina makĩria ma eka 70 cia mĩgũnda ya igwa. Arĩmi a itũra rĩu maugĩte atĩ nĩ matigĩtwo magĩtara hathara ya makiri ma mbeca nĩ ũndũ wa kĩũnũhu gĩkĩ o rĩrĩ marerekeire kũgetha. Kate Muthoni na riboti ĩno. Mathainĩ motuko nĩguo gĩkundi kĩa andũ matoĩkaine kĩrerĩkana kĩratharĩkĩire mĩgũnda ya makĩria ma eka 70 ya igwa ĩrĩa ĩkoragwo mũhaka-inĩ wa Kisii na Transmara na gwakia mĩaka ĩrĩa ĩtigĩte arĩmi magĩtara hathara. Tangu jana saa 2 ya usiku tulikaa hapa hadi asubuhi, sisi wengine tulikesha hapa. Tuliona kitendo kubwa sana kwa sababu shamba ekari 70 na mamia, nadhani hata imeshafika 100 imechomwa na moto. Yenyewe kweli hasara ilitokea ile mbaya. Mlisikia hiyo maekari iko 70 ambayo iko milioni karibu kitu kama milioni hapo labda 50 na kitu. Nikĩũnũhu kĩmenereirio na njĩra nene nĩ ikarĩ itũra rĩrĩ. Ica-inĩ ikuhĩ kambuni cia ũthĩi wa igwa nĩ ciĩrĩga kũhĩtũkia watho wa kuga atĩ igwa cia mũrĩmi ciahĩra mũgũnda-inĩ nĩguo gũkorwo na gĩbarũ gĩa gũcitemanga na gũcieheria hatarĩ na ũteithio wa kambuni, ũndũ ũrĩa rĩu ũkĩte kũmatũngia ruo ona makĩria. Na mkulima anapochomewa miwa kiwango hiki inakuanga ni hasara, maana factory wanapochukua inakuwa mbaya, maana wanakata gharama ya juu sana. Na wamepitisha sheria kwamba ikiwa miwa itachomwa ama ikiwa miwa itashikwa na moto, basi hawa hawatachukua hatua ya kukata hiyo miwa wala hawatakupa namna ya transport. Kile wanasema ni kwamba wewe mkulima, kata miwa yako
na ugaramie kuleta mpaka factory, na still bado wanaenda kukata ile charges ambayo wanakatanga ile miwa ambayo imechomeka. Mihango yo thuthuria ni yambĩrĩirio nĩguo kũmenya arĩa mareheire arĩmi a hathara ĩno. Ona kũrerĩkana thirikari nĩ ĩharĩrĩirie mũcemanio gatagatĩ ka ndũrĩrĩ iria ikoragwo mũhaka-inĩ ũcio itemi-inĩ rĩa kũgacĩrithia thayũ. Imechomwa miwa mara mingi katika sehemu hii na serikali wameingilia, na tunapojaribu kuwaeleza kidogo ni kama hakuna hatua ambayo imewahi chukuliwa, hakuna mtu ambaye amewahi kushikwa, na tunashangaa kwa sababu serikali ndio wanapasa kufanya uchunguzi. Kama wangelifanya uchunguzi labda mpaka mtu mmoja ashikwe, hii ni kitu ambayo labda ingeisha. Sasa tunaomba usaidizi kutoka serikali kuu, wakuja watusaidie sisi tukiwa hapa Mapashi, kwa sababu hii miwa ya mpaka imechomwa kwa muda mrefu sana. Rĩrĩ ti rita rĩa mbere riboti cia mĩgũnda igwa gũcinwo mwena ũcio ireyumĩria, na nĩkĩo rĩu aikari marahoya honge cia ũthuthuria ciĩke mĩtũkĩ mĩhang'o-inĩ ya gũcarania na arĩa makoretwo magĩtabania ciĩko ici, na makĩria kuona atĩ aikari aingĩ a mwena ũcio makoragwo merĩgĩrĩire ũrĩmi ũyũ nĩguo kũhũnia bamĩrĩ ciao. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni. Kakuhoya twambe tuhumuke o hanini tu no nitũracoka tuthii na mbere na mohoro.